kugongana uso kwa uso na lori ambayo iko hapo kando yetu, na watu 9 walipoteza maisha hapo, na mmoja ambaye alikuwa amekimbizwa amepoteza maisha pale Eldoret kabla ya kuingizwa hospitalini. Kwa jumla, kwa bahati mbaya, katika ajali hii ya leo tumepoteza watu 10. Rutuke mureka ciĩgiĩ gĩthomo arũgamĩrĩria thukuru cia gũthomithia kothi cia moko marendekithia thirikari erekererie mũtaratara ũrĩa kothi cia moko igĩthomithio rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Oho marenda thukuru cia ihũthĩrwo nĩ thirikari nĩguo gũthomithia kothi iria irendekithio nĩguo ihũrie mĩeke ya mawĩra marĩa metanagĩrwo nja wa bũrũri. Arũgamĩrĩri a macukuru ma gũthomithia kothi cia moko matiri maraheo mwerekera wa ũrĩa kothi cia moko igũthomithio rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC. Na precise curriculum ya gũtuonia ũrĩa twathii mũtaratara mwega wa gũtuonia ũrĩa twathii from point A point B. Turoya andũ aigana kĩrathi, turamathomithia kĩ, ihinda rĩigana atĩa, nĩ mũndũ ũrĩkũ na ũrĩkũ ũkwenda athomithio, na nĩ gũthomithia mũndũ wa Saudi Arabia gũthomithio maũndũ o mamwe na ũrĩa Warabu-inĩ kana ũrĩa Australia kana ũrĩa Canada. Ũkwenda kuona a definite curriculum, magũtunagĩra curriculum, we can actualize dream ya mena yo kĩndũ kĩu na tũgũta gũkinyanĩria. Mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũmwe wa gũthomithia kothi cia moko, thirikari kũgerera kũrĩ rũhonge rwa mathomo ma igũrũ mabatie kũhũthĩra cukuru cia gũthomithia kothi ici nĩguo gũteithia andũ ethĩ arĩa maretha mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri kũiyũria mĩeke ĩno. Tũkwenda kĩndũ maũndũ maya makinyanĩre, thirikari ya point cukuru ĩrĩa okorwo nĩ mũndũ wa kũruga yakorwo nĩ top school yako, okorwo nĩ wĩra ta maũndũ ma tigiti cia ndege na maũndũ macio cukuru ĩthomithage maũndũ ma tigiti cia ndege, no to cukuru o yothe. Mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru andũ aingĩ ethĩ nĩ marahumbirwo thũmbĩ marĩkia gũthomera kothi ici, no matirĩ maragĩa na mweke wa wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari gũcaria ũrĩa mangĩtũma a Kenya kũruta wĩra nja wa bũrũri. Ũkora andũ a mwena ũngĩ a India, Pakistan, Kenya na kũrĩa kũngĩ nĩo marutaga wĩra, na tondũ nĩ marĩhagwo wega mbeca icio macoka magatũma kwao, na rĩu ona andũ arĩa twĩ nao marathiĩ mabũrũri macio, ona ũngĩrora nĩ kũroneka atĩ mbeca iria ciumaga mabũrũri ma nja igoka gũkũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mandĩkĩtwo na kũu ikorwo nyingĩ mũno. Rĩu gũkĩendekithio hamwe na gũthomithia kothi cia moko, cukuru ici cianjĩrĩrie gũthomithia mathomo ma thiomi cia mabũrũri marĩa marenda aruti wĩra kuma Kenya nĩguo kũmahũthĩria mũtũrĩre na mũrutĩre wa wĩra maumagara. No one passport haraka utarĩ na problem. Kenyans no mateithĩke mũno na ciana no iteithĩke, arĩa mekwenda gũthiĩ kũruta wĩra, arĩa mekwenda gũthiĩ gũthoma, thirikari itũ ĩngĩtũhũthĩria ũhoro ũcio no ũkorwo ũhoro mwega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, aikari a mwena wa Ilkiloliti kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manyitanĩire kũhotha mbeca nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũkaga gũcoka thukuru kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa wagi wa bithi kũrĩa macangĩte makĩria ma ciringi 800,000. Amwe a aciari nĩ matũgĩrĩtie mũbango makiuga ciana ciao rĩu nĩ igũcoka thukuru kuona nĩ maratete mwĩhoko makiuga thogora wa mũtũrĩre na wa mathomo ũrĩ igũrũ mũno. Mbeca ici ikũguna arutwo 132 a thukuru cia secondary o hamwe na university. Watoto ni wengi na ng'ombe imeisha, mbuzi imeisha na sina kasi ni ng'ombe na mbuzi. Sasa kama wewe kwa university niko na wa secondary na niko na hao wengine. So inakuwa ngumu kwa sababu yule wa secondary anataka school fees, wa university anataka pia karo. Na bahatika tu kupata pesa leo, kesho nakosa. Na wakati wanafukuza shuleni wanakuja kwa nyumbani. Serikali imeamuru kila mtoto aende 100% transition. Na kwa hivyo tukaona kwamba mpaka tusaidia wazazi kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kusomesha watoto. Saa hii tumepeana basari mara 3, mara ya kwanza tulipeana 500, ya pili tukapeana 500, ya tatu sasa hii ya leo tumepeana 800,000.
Tũrĩa icio ciĩgiĩ gĩthomo rĩrĩ thukuru ciarekeire kũhingũrwo, thirikari ya kaunti ya Makueni nĩĩrekereirie ciringi mirioni 114 nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Makueni Elizabeth Muli augĩte arutwo arĩa makoragwo na mawathe nĩo makwamba kũgunĩka na mũbango ũyũ marĩa mbere. Abitha a thirikari mwena ũcio nĩmorĩtio makorwo na waragania makĩheana mbeca ici. Tumesisitiza kwamba pia wale people with disabilities tumewatengea kitita cha 10% katika kila allocation ya ward, ndio pia tuweze kuwapatia nafasi ya kuweza kupata hizi bursaries. Kwamba wanafunzi ambao wako secondary day watapata 4,000, ambao wako secondary boarding 7,000, ambao wenye wako vocational training zile tunaziita CTTIs watapata 7,000, kuna colleges watapata 8,000 na university watapata 10,000. Na waceri kaunti-inĩ ya Kwale nĩmorĩtio gwĩtĩkĩria honge cia ũgitĩri kũhukia batoni ya nyanake ikoretwo ikiagagia aikari na njĩra ya kũmaiya makĩhũthĩra matharaita ta hiũ na indo ingĩ. Gavana Fatuma Achani akĩaria arĩndiani augĩte aciari makoretwo makĩhitia na gũtetera nyanake icio rĩrĩa manyitwo. Oho no ateterethetie atĩ Kwale makahoka. It's so unfortunate, mwenyewe nimeamka asubuhi ninatafuta riziki yangu nipige mapanga. Wazazi, tuzungumzeni na watoto wetu. Wazazi, vile vipanga, wale wenye vipanga hawatoki juu, ni watoto wetu. Kama sisi tunataka hii nchi iwe na amani, ni sisi tuzungumze na watoto wetu. Na wakati sheria inachukua mkondo, tuacheni sheria ichukue mkondo. Wakati mwingine sisi ndio tunaharibu, wacha aende apatiwe adhabu, sheria ichukue mkondo wake, alafu tuwe na amani. Tukiuma Kwale turore Embu kũrĩa makĩria ma airĩtu 400 kuma kaunti ya Embu arĩa matigĩte gĩthomo nĩ kũgĩa nda marĩ anini nĩmagĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kũingĩrio mũtaratara-inĩ wa kũrĩhĩrwo mathomo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Embu Pamela Njoki. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia airĩtu a gũcokereria mathomo na kwanjĩrĩria mweri ũyũ kũgera mũbango wa Restored Hope ũrĩa ũrarugũrirwo nĩ kĩgĩna kĩa GAF. Toria Jerry wa Njoroge aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia makĩria ma mirioni 3 kũrĩ arĩa maragunĩka cukuru-inĩ wa Siakago Girls, mũmbunge kaunti-inĩ ya Embu Pamela Njoki augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria airĩtu arĩa matahotire gũthoma nĩ ũndũ wa kuoha nda kũhingia mĩoroto yao ya gĩthomo na nginya ũtũũro wao. Siku ya leo tumeweza kupeana cheki katika Embu County, na cheki hiyo ni ya kushughulikia wanafunzi ambao takriban 400 wale ambao wanasomea katika secondary schools na colleges, na katika program ile tunaita Restored Hope ama kurejesha tumaini, kushughulikia wale wa mama ama wasichana wale walipata mimba wakapata watoto wakiwa shule kidato cha kwanza, za pili, 3, 4 na lakini hawakuweza kumalizia form 4. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ arugũrĩtie mũbango ũngĩ o ta ũcio wa gũteithĩrĩria anake arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmbeca, na akongerera atĩ wabici yake kũgerera mĩbango ĩno ĩratanya kwandĩkithia ayuthi mathomo-inĩ ma kothi cia moko kũrĩa mekũgĩa na ũhoti wa kwĩrutĩra wĩra na kũruta kũndũ kũngĩ. Kujiajiri ni mzuri ya juu, kama una kozi ya mikono Kenya saa hii ni mbaya, ni kumbaya. Hatutasahau juu atakuwa sasa ametuondoa from a desperate place, akatupea matumaini. Arĩa magunĩkĩte kumana na mĩbango yo ta Evelyn Mwende wa ũkũrũ wa mĩaka 20 rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena nĩ amu nĩ mekũgĩa na kanya ga gũcokia kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa gũthiĩ na mbere gũthoma macukuru-inĩ kũgerera mĩbango ĩno. Nilidrop shule 2019 juu ya kukosa school fee, nikaenda nikaolewa for 4 years, maisha ya doi ikakuwa ngumu, nikatoka
nika struggle sana nikiingia shule, mamangu hakuanga na fees. So 2024 January our mom double hen akatuchukua akaturudisha shule, sasa akatulipia fees yote ya the whole year. I'm happy, sasa niko form 3 naenda form 4. Nafurahia sana juu walidestall hope yangu na pia hope ya wasistangu. Shule hakuna stress juu nimelipewa kila kitu, alinibaia uniform. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge. Thegio Jerry wa Njoroge nĩ riboti otikerera kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩoĩkaine kumana na ihiga rĩa Ndarugo, ihiga rĩa gwaka rĩrĩa mafundi ene kandrathi ona ene nyũmba makoretwo makĩrĩhĩtũkia kumana na ikĩro cia kĩrathi kĩa igũrũ. Ihiga rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩrehera Juja na aikari a Juja ũtonga mũnene, ona gũtuĩka ene ngari nĩ matetetie thirikari ya kaunti ya Kiambu kumana na kũrekereria barabara cia Juja iria mahiga maya mageragĩrio ta ũrĩa Moses Gige aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno ya mwanya. Kware cia Juja. Gũkũ nĩkuo ũtonga wa Juja wĩhithĩte. Mĩgũnda mĩingĩ ĩna mahiga ma gwaka, na thutha wa aigithia kana ene mĩgũnda ĩno kuorota harĩa ihiga rĩrĩ, wĩra wa kũrigetha ũkambĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere kwamba gwĩkwo nĩ excavation, gũkarutwo ngĩrora igũrũ hena boundary hau igũrũ, yarutwo thĩ hakarutwo ihiga rĩa moko, then after ihiga rĩa moko kwĩna rĩa ngĩrora harĩa ũguo hena ihiga rĩu rĩirũ rĩkarutwo, tũkeheria boundary ĩyo ya yellow tũgakomera ihiga. Although ndũngiuma o ũguo ũkĩhandwo ĩciri hena ihiga ũkore hena ihiga, no ũkore rĩ thĩ mũno na rĩrĩ gũkosti mũno. No hihi mũndũ amenyaga atĩa ihiga rĩrĩa rĩega? Quality ya ihiga o rĩrĩa rĩraikũrũka thĩ no gwĩthia yagĩrĩte. Haya wa kerĩ nĩ rangi. Ihiga rĩa igũrũ biũ rĩtikona quality ĩrĩa ti njũru na ti njega, rangi warĩo ĩkoragwo either white kana brown. Ihiga rĩrĩ rĩgĩtura makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ matiganĩte. Ciringi gũbokera gũbanga rĩ, okorwo nĩ ngari ta ĩno rĩ, akwĩra kuoya pieces 1,000, ihiga rĩmwe nĩ ciringi, tũgabanga tũrĩ andũ erĩ mũkarĩhwo 1,000. Mawĩra ũkorwo na moritũ na challenge nyingĩ biũ, tondũ ihiga ta rĩrĩ ũkĩrĩoya ũguo rĩrĩ ona ũritũ no rĩkũgũthe ciara kana rĩngĩ rĩenyũke rĩkũgwĩre rĩrĩa kwĩna fomu wega biũ. Nĩngumĩra gũkũ nginya ndĩna 3,000 kana 2,000 mbia iria nini biũ. Gwĩka ũru biũ nĩ ũgũthũkũma 8 kana 6. Matereba arĩa makuaga mahiga maya kuma Kware nginyagia mĩako-inĩ magĩtetia kũrekererio gwa barabara cia Juja ona thengia yao kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya Kiambu. Mathĩna marĩa tũcemanagia namo gũkũ nĩ ma bara, tondũ rĩu kanjũ ceci nĩ makĩrĩhagia, no rĩu bara matitũthondekagĩra onakĩ, kuguo ngiumĩra Kware tiga mwene Kware ũthondekire hau kumĩra Kware gũthiĩ bara, na ũgĩthiĩ gũkinya harĩa bara ũrakora bara handũ kũrĩa arami-inĩ ũgakora kanjũ magwetereire kũu. Rĩu mathĩna makoragwo marĩa matũcemanagia namo, ngari kũhũra magũrũ nĩ kũhinywo nĩ mahiga, gũkorwo mũno no nginya ũikare ũkĩmĩkaga service nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Kũrĩa kũnene wanatwara mahiga, kũrĩa kũnene mũno wanamatwara kuma gũkũ Juja nĩkũ? Nanyuki. Ene kambuni cia gwaka na kwendia mĩgũnda makiuga ona arĩa marakĩrwo nyũmba macagũraga ihiga rĩa Juja kumana na ikĩro ciarĩo. Nĩ njiguaga he makoragwo maĩ mahiũ, no ma Juja ma Ndarugu gũtirĩ mahiga makĩrĩte macio tondũ nĩ quality. Kwanza customers aitũ kũmenyera mahiga maya, rĩrĩa twathi kũmakĩra na mahiga mũthemba ũngĩ monaga ta arahenio tondũ ona ndarĩ menyerete nĩ ũndũ wa kũmenyera ihiga rĩrĩ rĩa Ndarugu. Waya gũkorwo ũreyũria nyũmba teno ya nyũmba 4 cia gũkomwo ĩngĩhũthĩra mahiga maigana atĩa ma Juja. Rĩu nyũmba teno, ta rĩu nyũmba ĩyo twakĩte nĩ ya 4 bedroom rĩ, nĩ ya square meters iria twĩtaga around 242 square meters. Nyũmba ĩhũthĩrĩte mahiga ma kĩndũ 3,000,000. So nĩ njuge nĩ twenjoyaga gwaka rĩu ta gũkũ Juja, area ĩno ya Juja, neighboring areas cia Ruiru gũkũ ũguo Kahawa Cukari, Kiambu County, nĩ twenjoyaga gwaka mũno tondũ nayo transportation na proximity ya mahiga hakuhĩ mũno mũno makĩria. Ngwatanĩro njega gatagatĩ ka arĩa othe mahutanagia na ihiga rĩrĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra Juja na kũndũ kũngĩ. Gũkorwo na mahiga hakuhĩ na Juja kana gũkorwo atĩ mahiga maumaga Juja nĩ mateithĩtie na njĩra nene mũno mũno
uhoro wa kurehe mawira thiini wa wira uria turutaga ni twakaga gated communities na gated communities icio tuciakaga na mahiga tondu ni ruthingo koguo hindi iria mahiga me hakuhiri bei ya gwaka ruthingo ruu ni thiaga thi muno undu wa mbere no undu wa keri customer aria maraka thiini wa gated communities ici kugira mahiga igakorwo ni raithi muno tondu ni urona no transport ura need ino ni thahabu ya Juja ino ni ngorodi ya Juja au ndingihenania kake kana ki gukombora eke imwe ya mugunda uria wina Kware guku Juja urabatara ciringi milioni 2 na thutha ucio urihage mwene mugunda ucio 700,000 o mweri na ucio niguo utongoria wihithite thiini wa ihiga ria Juja. Ino ni Cash Crop ya Juja Inoro TV na nie njitagwo Moses Ngige. Thengia muno Moses Ngige ni ripoti iyo na ihinda rimwe roreri tukwamba kumuka o hanini tu nituracokereria nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro na twina rugano rwa mwihoko kuria thina wa cerebral palsy umana na kwaga gukura wega kwa hakiri mwana atanaciaro undu uria tumaga mundu agie na thina wa muthire mwikarire na nginyagia mwaririe one thina wa gumire Nicholas Karinge kuma Rimuru Kiambu uria riu ikara bururi wa America no ona thengia wa thina uyu ni ahotete guthoma nginyagia university akagia degree ya uhunjia na riu ahunjagiria na akariria aria mari na thina toyo na kumahe mwihoko muturire-ini. Mwandiki wa mohoro Joseph Wachira ena ripoti ino makiria. Akiri wa meri mugwanja ena paundi 2 na kironda karia ona ndakathie ona ndari undu akahota gweka na papa wake opt ndangihota ugwenda ndimuheane okuo kuri ciana itigagwo kundu. Ni Esther Jerry Karinge uria umite Rimuru indi agathamira Boston America. Nyina wa Nicholas Karinge uria waciarirwo na wathe wa cerebral palsy agitaririo ria ndagitari augire thutha wa mwana wake aciarwo na uria we oereire uhoro ucio. Ikiuga ni ndigutiga wakwa tone thakame yakwa no ningeneire Ngai ni kumenya ati ndarugama na Nicholas ni ahotire guthoma isajani arauga ni undu watumire ona thomere mathomo ma ciana iria iri morito tamaya na riu ona ni mwarimu kothi-ini yo na ona kwa ihinda rimwe anathitanga thirikari ya Amerika akienda mwana wake tikirio guthoma na ciana iria ingi na akihotana. Nicholas athomire all inclusion school ne kukuru gunya city tudatwaria igoti-ini tondu ndira agiu mwana uyu ni ndirenda amenyane na ciana iria ingi na ciana icio imumenye niguo amenye kumuhando na tugethi igoti-ini na ngihota na mwana ucio agitoka kwikirwo thukuru ya inclusion akona ndina taito iria ingi ciothe ndi mwalimu wa special need na niwe watumire nduike mwalimu wa special need thomithagia 6th grade to 8th grade na ciana iria ci kirathi giakwa thea all inclusion ugakirathi ndungemenya who is who kugerera uthaitiri urigiti mathomo na kuonio wendo. Karinge ni acokire kugia na uhoti wa kuigua kwaria na ona gwitwara na maguru agiteithiririo ni indo cia kwirugamia musiga ko ila ciana cianyu. I went to Gordon College in Massachusetts and I graduated with my bachelor's in biblical studies. Na riu anyitanagira na gikundi kimwe kia athungu kuma Amerika guteithia aria mena mathina ta maya mena ngurani ya thi. Haha tukimukora kanitha-ini uyu uria wi mwena wa Thangira Makuyu Maragwa kuri macereire aria mari mawathe na hararingithia kigoco iguru rigaikuruka. Utongoria wa kanitha uyu hamwe na munini wa cifu wa guku mena ndumiriri kuri aciari na muingi guoka ni urori wa ciana iria ciina mathina ta maya matura-ini. Andu acio kuri metikagia ati ni kurogwo marogirwo kana kuri maids nacio iria ikoragwo ikugwetanio na maundu ta macio. Riu ta kanitha is a big challenge. Turona twina itemina na muno ta kanitha. Jesu oigire atire thiini wa Matthew chapter 25 ati uria ugeka umwe wacio maundu ta macio mundu muhutu muhe gia kuria mundu munyo oguo ati weka oguo kuri mwathani. Otoria
kuga wathe ti kwiremwo kwina kindu kia mwanya na kia goro Ngai igite thiini wa mwana ucio na nigetha mwana ucio akahuthika gutuika kirathimo kuri community na kuri bururi toria tona muthenya wa umuthi tukoria ciari aria mahithaga ciana ciao ni tondu wa mawathe maetikire kumira na gucirehe turi ta thirikari ni turi kigina gia ciana iria ci mawathe na rimwe ona riria turacietha matura-ini ni tukoraga kuri aciari makwenda gucihitha. Ngiribotera Inooro TV kuma Thagira Makuyu muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegi Wachira nĩ riboti ĩyo. Gũtaũkĩrwo nĩ ũtungata wa mbunge nĩ ũndũ kaingĩ ũritũhagĩra andũ aingĩ arĩa monaga rĩmwe ta cikaro cia mbunge itarĩ na andũ na makona ta mbunge gũtarĩ wĩra mararuta wa kũmarũgamĩrĩra, gũthondeka mawatho na gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari honge-inĩ ciayo. No ũtungata wa mbunge ũkoragwo wahũranĩtio maita merĩ, cikaro cia hamwe iria kaingĩ imemerekagio na oho cikaro cia kamĩtĩ kũrĩa wĩra mũnene wa mbunge ũrutagĩrwo. Wawerũ wa Nyambura ena riboti ya mwanya ya ũrĩa kamĩtĩ ikoragwo irĩ gĩtugĩ kĩa mũrutĩre wa wĩra wa mbunge. 281 Maita merĩ mwaka mũhĩtũku, cikaro cia mbunge ciaihũrire na njĩra a Kenya materĩga kuona, abunge makĩhanyũkia mũbango wa kũhĩtũkia mogarũrũku watho-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa president acokire gũteanĩria na mũbango-inĩ wa kũhagũra mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathĩ wa Gachagua. No ihinda iraya a Kenya matugagwo na mbica cia mbunge ĩrĩ ũtheri nginya kũmwe ĩkaga abunge 50 arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ hamwe nĩguo gĩikaro o gĩothe gĩthiĩ na mbere. Honorable members, no gatagatĩ ka ndereti nditũ ya abunge gũtĩra cikaro, amwe maiyũkĩtie wĩra wao na ũritũ na rĩrĩa maga gĩikaro-inĩ kĩa hamwe makoragwo cikaro-inĩ cia kamĩtĩ iria cikoragwo cirĩ ngoro na muoyo wa ũtungata wa mbunge. As we retreat, we want to assure gũtarĩ na kamĩtĩ cia mbunge, mĩhang'o ya nyũmba ya icirĩro no kũharagana ĩngĩharagana nĩ ũndũ gĩikaro kĩa hamwe gĩtingĩhota gwĩthĩrania wĩra wothe na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo karenda-inĩ ya rũhonge rũrũ rwa thirikari. Laws are made in committees. Wananchi hawajaielewa. Debate is in parliament for you to see what we are talking about, but the law process is made from committees. So saa zingine tukikosa plenary team, quorum, it is not because members of parliament are not working. They are busy in committees to make laws. Gukorwo na kamĩtĩ nyingĩ gũteithagĩrĩria mĩhang'o mĩingĩ ĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩmwe, noguo wĩra wa mbunge ũkahũthahũtha. Mamwe ma mawĩra ma kamĩtĩ nĩ gũthũrima mawatho, gũthũrima na kũhĩtũkia bajeti, gũthũrima mĩtaratara ya thirikari, kuona kana nĩ ĩratwarana na watho, gũtabania ũthuthuria, gũthũrima maabithaa a thirikari arĩa maamũrwo na gũkuruhania mũingĩ mĩtaratara-inĩ ĩtiganĩte ya ũthondeki wa mawatho. Mũthenya wa waĩrĩ kĩroko na mũthenya wa wena kĩroko na rĩngĩ mũthenya wa wetano mũthenya mũgima ikoragwo irĩ cikaro cia kamĩtĩ icio, tondu hindi iyo nirio kamĩtĩ ri ihotaga guthie amemba a kamĩtĩ mahotaga kũrora maundu maria mariho na karamu na magnifying glass magathoma makona maria marona mari mega na makona maria makwenda gucenjio na makona ona ni mariku mafatie kweherio na ni mariku mafatie kuongererwo. In the management of any TVET in Kenya, then and now, bunge ya 13 ina kamĩtĩ 44. O mũmbunge akoragwo mũmemba wa kamĩtĩ na he arĩa makoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ makĩria ma ĩmwe. O ministry ya thirikari ikoragwo na kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩmĩthũrimaga na kamĩtĩ 20 nĩcio cikoragwo na mawĩra ma gũthũrima ministry cia thirikari ya Kenya Kwanza. Kamĩtĩ icio ingĩ 24 nĩ cia budget na ũthũrimi. Kũringana na ũndũire na mĩtaratara ya mbunge, kamĩtĩ cia ũthũrimi cirũgamagĩrĩrwo nĩ ambunge arĩa moimĩte mwena wa arĩa nini na nĩo makoragwo marĩ aingĩ mũmbĩre-inĩ wa kamĩtĩ ici. Kamĩtĩ ici nĩ nini, noguo nĩ kuga atĩ ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ nyingĩ ũthukagĩrwo mwena wa arĩa aingĩ. Kamĩtĩ yũmbagwo nĩ amemba 15 na nĩguo gĩikaro gĩa kamĩtĩ gĩthiĩ na mbere gĩbataraga ambunge 5, no senate gĩbataraga amemba 3. He kamĩtĩ iria cikoragwo no ritũ gũkĩra iria ingĩ.
Kwa muhiano, kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ĩkoragwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ icio ingĩ, tondũ rĩendekithia o rĩothe rĩa watho mbere ya rĩthiĩte kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩthũrima, no nginya kamĩtĩ ya bajeti yambe ĩrĩthũrime ĩkĩrora kana rĩendekithia rĩu rĩrabatara gũthukĩrwo mbeca. Yahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya bajeti ĩgatwarwo gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa bilio yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgithĩte. For instance, bili ya agriculture ĩgathiĩ gwĩ kamĩtĩ ya agriculture, kana ya finance ĩgathiĩ kamĩtĩ ya finance. Kamĩtĩ ĩyo ĩgaikara thĩ ĩkarora ĩgathũrima na bilio kana nĩ kinyanĩirie ikĩro iria cia bata, kana nĩ bilio gũteithia mũingĩ kana ndĩgũteithia mũingĩ. Yoima hau ĩgacokio rĩu thĩinĩ wa mbunge yetĩkĩrio ĩthiĩ publication, ĩgoka ĩgekwo first reading. Yekwo first reading nĩ ĩcokagio gwĩ kamĩtĩ na gwĩkwo public participation. Na hau niho habata mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona atĩ nĩ kwarĩrwo hena bilio ĩrĩkwo public participation, mũgetekagĩra kumĩra mũkaheana mawaitha manyu kana mũgakorwo mũkĩheana maũndũ marĩa mũngĩenda thĩinĩ wa bilio. Like if you're a committee, you serve in a committee of agriculture. Sheria za agriculture zinatengenezwa kwa committee ndio zinaletwa for debate. You cannot make laws na watu 349. Hapana. You make laws kadogo kwa amend, alafu unaleta unawaconvince wengine wapigie kura from that committee. So that is why members of parliament like being in committees. In fact, bunge tutwaraga report iria twandikite kuma guku. Tondu guku nikuo wira urutagirwo. Nijua andu ni maroraga bunge ugo makauga matiukaga guku twamathurire gukoragwo gutari andu. No abunge ni mekagira inya muno wira wa committee. Ndungiana mubunge uratira committee na guciana ona riu. Ndothe magoka tondu guku nikuo wira uri na nikuo report itu reke njuge petition yoka kuri speaker kamituma committee-ini na turabatara tuthie tu report koguo no muhaka tumirutire wira na twandike nigetha tuthie tuka report in the house. Cikaro-inĩ ici ambunge makoragwo na kanya ga kũria ciũria na gũthũrima ũndũ na kinyi, amu ihinda rĩa kwaria rĩtikoragwo rĩkunderetio ta gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa gĩkoragwo na amemba 349. Rĩmwe ambunge nĩ magaga kanya ga kwaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe, no kamĩtĩ-inĩ andũ anini mahotithagia o mũndũ eitũrũre meciria make na muonere wake wa maũndũ. Igũrũ rĩa ũguo, maũndũ matihanyũkagio kamĩtĩ-inĩ na njĩra ĩrĩa mahanyũkagio gĩikaro-inĩ kĩa hamwe. To be acting on behalf of the public as a trustee, to acquire that loan on your own now, when the loan come and it is distributed among yourselves, isn't that fraud? And you're supposed to be charged in court. Yes, because BOT was running the entire institution. Which is illegal. It was illegal at that time. It was illegal because there was an act. 2013. But an act did not repeal the other act. Do you understand law? Na riu turi anini uguo ri o mundu ni akuigua haria kuriria kiuria na kiuria kahota gutariria. Tukandika ripoti hinyu. Ũtungata wa kamĩtĩ wandĩkithĩtie ũhotani nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa matangĩringithio nĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge, kwa mũhiano gwatha mũira ũndũ-inĩ o wothe okĩarute ũira wake, gũtabania cikaro ihinda-inĩ o rĩothe tondũ cikaro cia mbunge ya bũrũri no cia mũthenya wa kerĩ, wa gatano na aramithi, na kuoha thabarĩ cia kũngania ũira na kũgayana wĩra gatagatĩ ka amemba. No na makiria thutha wa nyumba ya Bunge Towers kuhingurwo, kamĩtĩ nyingĩ nĩ cihotaga kũruta wĩra ihinda-inĩ rĩmwe. Kamĩtĩ icio ciarĩkia kũruta wĩra rĩ, icokaga ikandĩka report ĩrehagwo thĩinĩ wa bunge, nĩgetha ambunge aya angĩ othe rĩ magathikĩrĩria report ĩyo na makamĩarĩrĩria na kũrĩ amwe maugaga aca ona kamĩtĩ yugĩte ũguo rĩ, niĩ haha woni wakwa nĩ tofauti, na kwoguo rĩ nĩngwenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo amendment. Cikaro icio cia kamĩtĩ na cia bunge ĩrĩ yothe rĩ nĩ cia bata mũno. Rĩu committee ya budget nĩ twikaga nĩyo the most kĩrĩa nĩyo ikoragwo na hinya mũingĩ mũno tondũ committee ici ciaria maũndũ maya ciatwara estimate ciao nĩ committee ya budget yugaga. Koguo nĩ gũkwendaga lobbying nene mũno kũrĩa kwa budget tondũ nĩo macoka makauga mbeca icio cihana ũũ, committee ĩrenda mbeca cigana ũna tũkũmana ici na ĩgathiĩ na ũrĩa yauga nĩ final. Koguo nĩyo most important budget committee. Nĩ wega mũkamenya mbunge wanyu kamĩtĩ ĩrĩkũ tondũ no tarĩ wa kamĩtĩ ĩyo no ũthiĩ warĩrie kaũndũ ge thĩinĩ wa kamĩtĩ specific. Na wa mũico nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woka thĩinĩ wa mbunge
rĩngĩ tũroragwo mũno hĩndĩ ya tũraikia kura kana rĩa kuravotwo no he wĩra mũingĩ mũno koguo ajumbe matana votire ukambaga makamenya kana nĩ mambĩte ku understand kĩrĩa maravotira tondũ kamĩtĩ nĩ koragwo na report icio nyingĩ mũno na rĩkĩo rĩu mũndaga ambunge ngino mathi marie kaũndũ ngĩ magĩ matiathomete no tondũ matirĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akoretwo oete time ya kũmenya hena bill ĩno ĩroka tondũ nĩ korora bill nyingĩ mũno thĩinĩ wa bunge na njĩria bunge statement imwe tũraruta rĩngĩ nĩcio itũmaga tũhũrwo ũngĩga wendo athomete rĩu watũma arĩa angĩ mahũrwo ũngĩwa nĩ kũheanio mbeca na nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa gũtirĩ mbeca ciaheanirwo na ũrahenania kĩgongona-inĩ rĩu we wacabithia wenzako na wacabithia nginya arĩa ona wewe cabithia tondũ wĩ thĩinĩ wa bunge ĩyo. Cikaro cia kamĩtĩ citiũkaga ũtheri, ambunge nĩ maheagwo njoherera cia o gĩikaro, arũgamĩrĩri a kamĩtĩ na anini ao maheagwo mbeca nyingaingĩ na makoragwo na hinya wa gwathĩrĩria mwerekero ũrĩa kamĩtĩ ĩkuoya, ũndũ ũrĩa ũtũmaga iturwa ici citĩrwo mata nĩ andũ aingĩ. Gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio harĩ kĩama kũiganania mathabu ma ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ tondũ nĩ mũtaratara ũkoragwo na ũhoti wa kwahũrania kĩama na ngwatanĩro cia ũteti. Kĩama gĩkoragwo na uge mũnene, guoka nĩ kuga o mũmemba egũthiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ. Ambunge maihũria namba ya amemba kamĩtĩ macokaga gũthura mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake, ona gũtuĩka kaingĩ matua ma arũgamĩrĩri makoragwo matuĩtwo nĩ kĩama kũiganania mathabu moteti mbere ya amemba marikĩte gũthurana. No ũtungata wa kamĩtĩ rĩmwe nĩ ũcuhagĩrĩrwo nĩ ũcuke, gũkĩrĩkana atĩ rĩmwe cikoragwo cirĩ cikaro cia gwĩtia mahaki na ambunge gwĩthondekera ũtonga. Imwe cia thitango iria kamĩtĩ citemanagĩrio nĩ gwĩtia arũgamĩrĩri a honge cia thirikari na cia andũ kĩũmbe mahaki nĩguo mahĩtũkĩrio mawatho, bajeti, mehererio thitango kana maheo mawĩra. Waganu ũyũ gũtuĩkaga ũtenderaga rĩrĩa kwĩna njama cia ũhagũrani. Kwa mũhiano, rĩrĩa mũbango wa kũhagũra ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi watemanirio, kamĩtĩ ĩrĩa yamwehereirie thitango cia thũgũrĩ ya bataraitha ya Mathara nĩ yekũĩirwo kwamũkĩra mahaki. And a disclosure has been made to me that questions and alleges impropriety and misconduct by some members of the committee. And I'm not talking of anything out there. I am talking of things disclosed to me as a lawyer and a member of this House. In that event, Mr. Speaker, it is necessary legally and by our procedures that such an issue is referred to the Powers and Privileges Committee first. Because in the event that there's any truth in it, they need to vitiate the entire report. Bũrũri-inĩ mwario wa Ngema, kaunti cia Meru na Nyeri nocio citarĩ ithabu-inĩ rĩa ũtongoria wa kamĩtĩ cia mbunge ya bũrũri. Kiambu ĩkoragwo ĩthukĩirwo iturwa iria nyingĩ makĩria ithatũ iria cinyitĩrĩirwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, Gathoni wa Mũcomba na Alice Ng'ang'a. Mũmbunge wa Nyeri taũni anyitĩrĩire atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president nĩwe wahĩngĩcire matanya ma ambunge a Nyeri arĩa mendaga kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ. But the deputy president said he is able, he is everything. He will be deputy president, he will be minister. In fact, for us who are members of parliament, when we tried to vie for chairmanship of parliamentary committees, he said, no, leave it alone, I am your chairman. So we had one man who amassed all power and influence around himself. No tungata wa kamĩtĩ ũgĩtũgagĩrio, rĩmwe wagi wa ambunge nĩguo cikaro cithiĩ na mbere, no ũndũ ũkoretwo na ihĩngĩca iria irathararia ũtungata wa mbunge, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ anyitĩrĩire atĩ ũcũngĩrĩirio nĩ kũgonderera kwa arũgamĩrĩri a kamĩtĩ imwe, na nĩkĩo mwaka ũkĩte anyitĩrĩire atĩ nĩ kwagĩrĩire kũgathĩkwo mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ imwe, maũndũ monekane kana nĩ megũcenjia. Na Waweru niĩ nĩ ngwenda kũiguanĩra na Kenya atĩ cikaro ici cia mbunge ĩrĩ yothe rĩ, mwena witũ ta ambunge nĩ tũbatiĩ gwĩcokera tondũ rĩmwe rĩ nĩ tũraga gũkorwo thĩinĩ wa mbunge na namba ũrĩa ciagĩrĩire. Na tondũ nĩ mwĩkaga ũhoro wa kũrank mbunge ambunge ũrĩa mararuta wĩra rĩ, no nyende gũkũhe challenge
ati gicikiaro giki kingi kia bunge ri inyue muri andiki a mohoro ri mumenyithia Kenya hari mithenya ria gikaro giki kia kinene kia bunge gikoragwo kuo ona kamiti tondu wathie mucemanio wa kamiti ri no nginya wikire kirore ati ni rathire mucemanio na ndungikirwo kirore ni mundu ungi. Sometimes wanafika hapo wengine wenye si wa coffee growing areas, for example watu wa manini, watu wa minyama, they are called pastoral communities. Siku hiyo wakiona debate ni ya coffee wanatoka because it doesn't concern them. That is what sasa unapata tuko na hiyo challenge ya quorum. Haya, ukiongea juu ya pastoral communities unapata mtu kutoka kwetu in Kisii anatoka because it doesn't concern him. That is why unapatanga saa zingine quorum kwa parliament iko na hiyo challenge, but laws are made in committees. Utungata wa kamiti cia bunge na senate ukoragwo hanaine na njira nene riria kwagia no ndura fatara gwitikanĩrio nĩ bunge cierĩ nirio guthondekagwo kamiti ya hamwe teria iriga kumbwo hindi ya ndũgamano ya ugai wa mbeca. Igũrũ rĩa ũguo gwakorwo na ũndũ wa hinahi kamiti ya mwanya nĩ yũmbagwo na yarĩkia wĩra ĩgabunjwo orĩo kwa mũhiano rĩrĩa kwĩna mĩbango ya ũhagũrani. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria. Mwaka mweru ni ta ibuku rieru na ikurehagira mieke ya gwika uria wothe ungienda. Na mwaka-ini uyu mweru niye Martin Munene kuma ceceni ino ya Inoro TV gakwendithiria mieke na miaramano mwaka-ini uyu. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Rant iria itirihĩtwo mwena ũcio toria Victor Kenothia aratarĩria. Kiharo-inĩ gĩa cukuru wa sekondari wa Mũkũrũ wa Nyagathanga wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ nĩkuo timu ici cierĩ iria nĩ Mũkũrũ FC ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z cionanĩte ta arũme na timu ya Mũkũrũ Veterans ĩrĩa nĩ arũme maikangĩtie matukũ. Thutha wa mbĩtĩka ici na iria iraharĩrĩirio nĩ kĩrago mũcai, timu ya Gen Z nĩyo Mũkũrũ FC ĩretaga mwathani na mĩhehwo mũndũ arorete kwao thutha wa kuonio nganga mbute nĩ Mũkũrũ Veterans arĩa maikangĩtie mĩaka makĩũrio maheage athuri gĩtĩo. Ntwara nĩ maũndũ maingĩ kũrĩ maithe maitũ tũgũthakaga nao. Twamenya mũbira nĩ experience na twetĩkĩra nĩ matũcinda win yao. Ũkai tũnyitanĩre mwambie kũhũra mũbira. Ũrĩa wĩna kĩheo gĩa kũhũra mũbira tũmũtware kũrĩa mĩbira ĩhũragwo. Ũrĩa wĩna kĩheo gĩa carpenter tũmũtware kũrĩa kothi cia moko ibundithanagĩrio. Ũrĩa wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩra maĩ tũmũtware kũrĩa kothi cia plumbing ciĩkagĩrwo. At least nĩgetha tũgerie gũkĩria itũra ritũ. Thĩna mũnene ũragũmĩra athaki a mĩbira Mũrang'a nĩ gũthũkanga kwa iharo. Gũkũ mbunge ya Mũrang'a na thirikari ya kaunti cikĩũrio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩiganu gĩa gũthondeka iharo matũra-inĩ. Niĩ ikaya rĩu rĩrĩo ona nĩrĩo maranjĩraga mũno maita maingĩ kiharo tu peke yake kĩu nĩkĩo tũrenda mahote gũkorwo magĩturĩini na nĩgetha mahote gũcokanĩrĩria society na matigane na ũhoro wa ndawa na indo ta njohi. Oroho nĩ maikĩtie ihoya rĩa gwakwo gwa ceceni ya kuonanagia taranda itiganĩte kuona andũ aingĩ ethĩ matũra-inĩ marĩ na taranda na cingĩnyitĩrĩrwo wega no matigage gwĩkuruhanagia na ciĩko cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Thirikari ĩgerie kũgeria ku identify o ũrĩa kũrakwo ICT centers mathoko nĩ kũgeria kũrehwo andũ gũkũ ground ma identify talent ya anake airĩtu tarũ gũkũ airĩtu ti very popular koguo no twarais nginya mũbira wa airĩtu mabarare makinye ta Thika Starlets timu iria ici gũkũ cirathaka mũbira wa igũrũ wa NSL na KPL. Anake aitũ agĩkũũ no marehagĩrwo njohi iria njũru. Anake aitũ agĩkũũ no kuo mendagĩrio bangi. Anake aitũ agĩkũũ no mahũraga aciari. Anake aitũ agĩkũyũ
no marumaga aciari. Iribotera Inoro TV kuma mukuru wa Nyagathanga Gaturi kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thegio Victor Kinuthia ni riboti iyo. Nayo timu ya Gor Mahia nirahotire timu ya Kitara ya Uganda na bao 9-8 cia kuhitukira mikwaju ya penalty hari ngucanio ya gukindira unduire wa ruriri rwa Luo. Ngucanio ino iria irathakirwo kiaro-ini kia Jaramogi Oginga Odinga iraumire draw ya kwaga gufungana ihinda-ini ria kawaida na kurakinya ati no nginyagia muhotani ethwo kuhitukira mikwaju ya makinya 12. Ngucanio ino irororeirwo ni President William Ruto na murunawe wa Uganda Yoweri Museveni na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, kuria Ruto araheire timu ici shiringi milioni 2 guku nake Odinga akiheana milioni 1. Ruto niaraniire ati thirikari nene niguthii na mbere kunyitira thirikari ya kaunti ya Siaya kuri waki wa kiharo kia Jaramogi Oginga Odinga. Nayo timu ya bururi ya rume ya mubira wa maguru niyo Harambee Stars nirakinyira bururi-ini wa Zanzibar mbere ya kunyita itemi mbeteka-ini cia Mapinduzi Cup iria cianjĩrĩirie muthenya wa Kiumia. Athaki 26 a timu ino niyo marohire rugendo ruru ira rucini na thutha wa gukinya Zanzibar maragia na kanya ga kunorana makinya mao.